Arĩmi 1,500 kuma thothayatĩ ya arĩmi a iria Ndumberi Kiambu nĩmekũgunĩka na kũgũra irio nginyanĩru na cia thogora wa thĩ iria irĩthondekagwo, kũrĩmwo na kũharĩrio thutha wa ũiguithanio wa thothayatĩ ĩno na ngwatanĩro ya ũthuthuria wa irio cia mahiũ na ũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ bengi ya Family Bank. Nĩ ũrĩhotaga kuoya irio kuma Dairy Cooperative ya Ndumberi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Dairy Cooperative ya Ndumberi rĩu nĩ ĩrĩhotaga ku-engage kana gu-contract arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo fodder production kana akũria a irio, nĩgetha irio icio ikarehwo cooperative ya Ndumberi, na rĩu mũrĩmi wa iria wa ng'ombe akagũra rĩu irio ici kuma Dairy Cooperative. Ciringi birioni 1 nĩcio ikũhũthĩka gũteithia arĩa mahandaga irio cia mahiũ ta mabebe, nyeki, thara na ingĩ. Nao athuthuria na ataaramu a gũthondeka na gũthĩa irio ici makaingĩrĩra gũcitukania gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa ng'ombe ĩbatiĩ nĩ kũrĩa na ĩhũne na ciongerere mũigana wa iria rĩrĩa cikamagwo o mũthenya. Gũgĩtanywo ũiguithanio ũyũ nĩ ũgũtũma iria rĩrĩa rĩendagĩrio thothayatĩ ĩno kuongerereka. Kĩrĩa tũrarora makĩria nĩ atĩ quality ya irio iria rĩu marĩkoragwo makĩenderio nĩ irĩkoragwo ciĩ more balanced. Rĩu Dairy Cooperative ĩna mũndũ ĩngĩ work nake, na two nĩ atĩ mũndũ wothe ũrenda gwĩka production ya irio rĩu ena financing kuma Family Bank. Nĩgetha ng'ombe handũ ha kũrĩaga mĩramba, kũheagwo mahuti ma mĩkĩma, ikarĩaga kĩrĩa ng'ombe ciagĩrĩirwo na gũtikagĩe na thĩna wa cash flow ũrĩa ũngĩtũma hihi mũrĩmi aremwo nĩ kwĩgũrĩra foda rĩrĩa agĩrĩire. Ng'ombe ici rute iria rĩega, icoke igĩe mũrukĩ na ruwa thutha wa gũciara, icoke iciare maciara maingĩ. Kuona thothayatĩ ya Ndumberi ĩrĩ na mĩbango ya kũnenehia kĩganda kĩao gĩa kũhehia na kũmithia iria, marĩ na matanya ma kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa magũraga kuma kũrĩ arĩmi, makiuga wendi wao nĩ kwaga kuma nja ya kũrĩa magũraga iria na kũhotithia mũrĩmi kuongerera iria harĩ ng'ombe ciake, nĩguo nao mahote kũrĩgũra na thogora ũgũteithia mũrĩmi kũrĩma makĩria. But this partnership nĩ nakũra atĩrĩrĩ, prices ya silage ĩyo ĩrathondekwo from today onset nĩ gakorwo ĩ cheaper harĩ mũrĩmi witũ, so nĩ akahota kuona a better return a feeding ng'ombe yake na that silage. Arĩmi acio ũhoti wao wa kuongerera iria makĩria moguo nĩ kũrathiĩ gũkĩritũhaga tondũ ng'ombe no iria na rĩuta iria o rĩrĩa. Koguo ũndũ ũyũ warĩ wa gũteithia atĩrĩrĩ, cooperative tena ĩngĩenda ku expand na ĩkorwo nĩ kũhota ku engage factory ĩyo yao ĩkorwo ĩkĩoperate optimally, no nginya ng'ombe ciria cirĩ gũkũ ciongerere iria makĩria ma nearly double ya rĩrĩa ira produce. Arĩmi arĩa mageretie mũbango ũyũ wa ũrĩmi marauga mahiũ mao nĩ marahota kuongerera mũigana wa iria na kahinda ga thikũ 21 na magatiganĩria mũbango ũrĩa maraheaga mahiũ mao mahuti na irio itarĩ nginyanĩru, makiuga thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ nĩ ũrathũkia ithabu rĩa mbeca cia arĩmi na gũkinyia thendi nini tu thĩinĩ wa mĩhuko yao. Majority nĩ irongerera iria to over even 50% or 30%, ukona ni ira top up what already they were producing. So ni kurania ng'ombe ciina potential, genetically ng'ombe citu ni njega. The only problem that we are having is the issue of feeding. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũkũguna arĩmi kuona mĩbango ya thirikari ya gũthondeka gĩthĩi gĩa kũhotithia arĩmi kũheaga mahiũ mao irio nginyanĩru ũkoretwo wĩkururĩtie, na mawatho ma kũgitĩra arĩmi kumana na kwenderio irio na ndawa cia mahiũ itarĩ nginyanĩru makaga kũgacĩrithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.